kumenya uria thogore irathie na mbere especially mambura-ini maya ma thiguku wa ng'ombe wa Maina. Muno Njogu wa Njoroge kuma mwena conge wa studio umuthi ni kiroko kiega na kiria umuthi kiri na kariwa kiega karokire uiceneria andu aingi na twako kiroka kwa bahema thiini wa thoko ya Wakulima Market. Thoko ya Wakulima Market ni wa thoko iria nene thiini wa kaunti ya Naikuru na iri ikoragwo ikiamukira irio itiganite kuma matura matiganite. Kaunti ya Naikuru ni ukumenya ni kaunti ikaine muno na makiria maundu megi urimi ukora maundu maigi mwena wa Moro na mwena wa Njoro na makiria Njoro ya rugongo mwena wa Narok ni kundu ukoragwo ukiuma irio itiganite makiria irio cia muthemba wa kabici muthemba wa waru ndumwe na karati ni kundu gukoragwo na irio itiganite no uguo wonjoria na makiria muno hindi-ini riria mambura ma thiguku kana ri ukoretwo na magongona matiganite kimera-ini giki kia muthia wa mwaka tukenda kumurika na kumenya kana hihi onjoria thiini wa thoko ya Wakulima Market kana ni makoretwo mari no ndu hihi kana mena ndu wa gukenera thogora ni ukoretwo uri mwega kana ni makoretwo maguithitie thogora na kana kuri na aguri makoretwo magikinya na njira nene ni gutigirira ati mambura na magikungwagirwo micini kana ona mambura no marathi na mbere na gukungwirwo mahoteli-ini manene thiini wa kaunti ino ona kana irio ni irahota kumakinyira na njira ria yagiririe kuma matura-ini kuona ukoretwo kiri kimera kiri na mbura nyingi ukamenya kana hihi irio ni ikoretwo igikinya thiini wa thoko ino na thogora ukoretwo hanitete na merigirire thogora ukorwo kihana atia hihi riri twerekeire mambura ma Kirithima thina mwaka mweru njitikiria ngoro ngianjire na muthuri ya hakuhinania korwo kimenyithia ritwa riake oro ndumwe na kiri ukoragwo kiendia no kimenyithia hihi thogora kuma hihi haha gwakinya thukuru ni cia hingo netwaingira mambura-ini na kuri na maundu magongona matiganite thogora ukoretwo hanite atia na hihi wirigirire thogora mukoretwo te mugitwarithania na kimera giki kia mbura ino nene. Haha maretwa njitagwo Joseph Nderitu Rukwaro nyendagia thoko ya Naikuru nyendagia macungwa makuma Tanzania o ũndũ ũmwe na macungwa ma Solai na yani tuge macungwa mothe maria makorwo thiini wa kaunti ino ngiaria uhoro wigie macungwa methi muno gitumi ni undu wa heho iria ikuo na still besha bado gutire besha koguo ako ni maundu maria marari kuma ma magongona mekuo ringi urona andu acio maragura matunda manini na ni gitumi ni undu kwina heho ngenda kuga wira ni muru especially guku Naikuru gutire na besha gutire na hindu rerigirira thukiri aguri makorwo makiongerereka ni turorekete kiumia giukite ni kiumia kia mambura ma Kirithima kirumirirwo ni kiumia kia mwaka mweru rona tondu thogora ni uhiu ukorwo gicenje kana uingi wa andu uingi wa aguri ukorwo kiongerereka ndirona tondu ndageria korwo kuma mwaka uyu kuma kiambiriria ndirona no guthii kurathi gucenjetie uria turathi uthiete Christmas niguo wira urathi ucokete na thi koguo ndirona ta hari hihi undu gungicenjia no Ngai okire mwihoko wakwa ni muhituku tondu riu ndirarora ni mweri cigana umuthi ngarora kuma Januari kinya thaa ici gutire besha na ateja ndirona no guthii marathi magithia ndio kuria marathi ndio kana besha ni kuiga maraiga kana besha ni ete gwathire ndio tirigire ni meko makiriga karimu ikiria magihingura karimu na komba giuka no makorirwo hihi ni maigite besha hihi karimu-ini makorwo hihi mweri 24 kana 25 hihi ni magayuka thoko kugura indo njitikiria ngoro nginyitanira na madam we aranjira ni mwendia wake ndugigitwo hoho ni iragurwo na kana hihi mambura makoretwo na magongona maingi graduation marua na riu turorete Kirithima thogora hana te wa indo ta icio na itiagaga irio-ini icio citiagaga irio-ini na hambere maritwa makwa njitagwo Anne Waithira njendagia spices gojeti pilipili hoho saumu gingers na thoko ikoretwo njuru muno kando na gukorwo ati kwina mambura maya marathi na mbere ri wira withi muno ona tutituona kuhana uu ni mwaka uyu wigue kana ni mwaka niguo maundu makoretwo mahanete hingi mahanaga ona mwaka muhituku mwaka uyu niguo ukoretwo wi wa tondu mwaka uyu noguo kurari na tena na janga ya mai maria ma Solai mirigo ikahurwo ni mbura riu thaa ici turona te affectetwo ni mbura ino nyingi no kana kando na mbura no kuragite wira mirigo thaa ici igabutha mwakorwo ni muragura goro gutire na aguri turarigwo nginya mbeca Kenya kaicithiete ku na ndirona ta gukugia na ugaruruku tiringi ni tukorwo tukiongerera maruga maundu matiganite uguo kana hihi na kana mahoteli ma manene makoretwo makimugura ma mari thiini wa tauni ino ya Naikuru ni turerigagirira ni gukorwo ukiagira by December na tugakorwo twina mwihoko by the time irakinya tariki 12 December nitugukorwo na mwihoko no ona mirigo iria twiteire tariki 12 hindi yo December no korwo turendia nginya thaa ici so no Ngai okire na ndagatumane tondu guku ni guthuku muno kwanza mwena wigie mbia andu manyirirwo uru muno reke twihuke na atumana ni gutuma mundu gukinyia riboti
iyo kwa njira ritwa gukinjire thoko eno ukoretwo kirendia kindu niki ukoretwo kindia thoko-ini no ukoretwo kwa ihinda rihana ate na thogora kana wonjoria thiini wa thoko eno ukoretwo kigarura na njira hana ate hihi. Okay. Hamaritwa makwa ni Patricia Nyathogora kuma thoko-ini ino ito ya Wakulima Market. Ningoretwo ndi mwendia wa gitunguru kahinda-ini ka miaka 10 na wendia witu ni urathii ugithukaga o ria thikũ irathii ta kuma twamberia mwaka uyu tweciragia ni tugukorwo na maundu mega hihi twetereire mweri wa December uria twexpectaga no tuone kindu tungicokaniriria gia kuriha hihi mathire na gutwara ciana cukuru no wendia witu wa itunguru na njira nguhe ni moru biũ ona nginya mundu akarigwo thirikari itu ri yatwarire mbeca cituku na twire mbeca citu ithuĩ twi wakulima wa ndogo ri cie hana tugwitia u gitumine tondu ona twaumaga twathi gucaria mirigo iyo kundu kuingi turaingira bara urathie ngari yaku ikahata ya kwama kuu barabara-ini no wetire itinga kana were andu aria mari itura riu maguteithia gutindika ngari iyo yatuika ni ukurara hau no cio ni garama iguru ria murigo uria we winaguo ukabindwo ni guka kwendia murigo waku kinya goro ni undu wa haria bara ithukire gwicoka guka guku andu wananchi matire na mbeca citu ciothe tutie kuria cire na ni turarira muno ni tondu gutire mundu urahota kugura kindu kiiganeire mabataro make wabatara gucokaniria mbeca nigetha urihe thire ucio ndurarihika no utahirwo kinyagia haria tukinyite na ni mweri wa December ona ungicuthiriria jikarite ha tondu ona ndire na wira wa kuruta tondu ona wendia urenderia andu atatu ugaikara ithaa utari uracoka kwenderia mundu ungi tuhoke ni gukwagirira githuki-ini giguthunduka murori wa Kameme TV ni waiguira ona ndeto ire tukoretwo tukimurika matura-ini cigimaine na guthuka gwa barabara na barabara igakorwo itiragerekana igakorwo itiraumirika gukurikithia muno ta makiria matura maria ma Nyandarua na Naikuru gakora kuria indo cia irio ibati gukorwo ikiumiririo ukora barabara ni thuku thogora ucio coka ukarumirira mwendia na uria uka kugura no uka kurihira thogora wa guthuka gwa barabara wa ngari guthuka uguo ni undu urabatara gukorwo ukimurika kuma matura-ini gutigira ati ona thogora wa irio ni cioka ugicoka na thi reke gukinyitana na muthuri uyu aramenyithia endagia kabici ndiagaga muno na no nginya thaa ici ni ukiendetie kuigana hihi thogora ihana ati reke njuge ha maritwa njitagwo John Warea kuma thoko-ini ya Naikuru nigoretwo ndi guku ihinda ria makiria ma miaka 15 no maria njamanetie namo mwaka uyu ndiracemania namo gwathukira riri uria turagura mirigo kuma migunda-ini na uria iragurwo thoko gutiri kindu turona ciringi ugu gutire ala turarigwo thigo kwekorwo hana atia turetarira mweri 12 tutinona matokeo mega Christmas niyo turorete rwimbo ni ure tu riu kwoguo ri thiini wa thoko ya Naikuru no Ngai okire atuteithie tondu ciringi ikora muno na ithuĩ mboga ĩrĩa nene turendia ciringi 20 na nĩrĩa turagũra ciringi 50 ciringi 10 nĩ ĩrawiki kĩwanja urigwo mũrĩmi nake agũrĩtwo aradie ciringi cigana kwoguo nginya mũhũri wa biacara nginya mũrĩmi gũtũtire harĩa tũrĩ tondu nginya marihi uria turahe murimi kuma migunda-ini nginya thoko-ini ona maratwendia matũria kana nĩ kũrĩa tũrahe thiini wa migunda ningĩ thĩini wa twĩnaguo nginya barabara gũtirĩ kũrĩa tũgira mĩrigo no taũni gũkĩrĩ sawa taũni thondekire thoko wega no nĩ atĩrĩrĩ ona thoko yenjaga gũtirĩ mbeca ciĩkuo kwoguo no tũngĩria thirikari itũ ĩtũhingũre harĩa tũngĩona mbeca na harĩa tũngĩhota kũinua biacara itũ tondũ Christmas nĩ werorete gũka thukuru cirahingũrwo Januari nĩ ndarigwo kĩrĩa tũgũcokia ciana thukuru nakĩo no Ngai okire na ndagatũme mũndũ mahinda mega thank you thikĩria mwĩrori wa Kameme TV na mũndũ ũgũtwo Njogu Njoroge gũkinyitana na mũtumia wa mũico kana na mũnjoria wa mũico thĩinĩ wa thoko ya Wakulima Market nĩ mwendia wa waru na kona haha nĩho tũrĩ thĩinĩ wa rendio ya waru kwa mũhũri wa kwambisha no akuonie gũkũ nĩkuo ngũnia cia waru kuma matũra matiganĩte ciũkaga gũkomio ikĩendio na njĩra ndaya kana iria twĩtaga na wholesale ũgacoka mũndũ wa kũgũra nini cia gũthiĩ kwenderia na ithimi cia gathuku kana ndoo akorwo makĩgĩra haha hihi ũkĩmenyithia atĩrĩrĩ kwĩna Mau Narok kwĩna Nyandarua kwĩna matũra matiganĩte marĩa mũgĩraga waru no nginya korwo nĩ mũrendia Hamaritwa njĩtagwo Yune Wanjirũ niĩ nyendagia waru Wakulima Market na twĩna thĩna mũingĩ mũno tondu kuma hĩndĩ ĩrĩa waru ĩno yanyihirio anga nĩguo gwatuĩkire wasi tũtirona mbeca kiro tondu tonaga atĩ kiro ici nĩcio cigũtũma tuone mbeca na rĩu gũtirĩ kĩndũ tũrona waru nĩ nyingĩ na ciroka cina ndoro kwoguo na wareherwo no hathara rĩu tũrauga thirikari ĩtũteithĩrĩrie tuone ũrĩa megũtũthondekera njĩra citũ njĩra kũrĩa nĩ tũkwenda kũhoya thĩnjo nĩ ũndũ wa kana kũheana thĩnjo nĩ ũndũ wa gathĩna kau no nĩ kagĩra reke tũcokie oro rĩngĩ kwĩ wa ng'ombe
na thigũkũ rĩu nĩ kinyire na gũtirĩ mbeca na nĩ tũrenda gũtwara ciana cukuru, koguo thirikari menye ũrĩa gũtwĩka tuone mbeca. Mwĩroreri wa Kameme TV na mũndũ ũgwĩtwo Njogu wa Njoroge, ũguo nĩguo maũndũ maikaire thĩinĩ wa thoko ĩno ya Wakulima Market, na he ũndũ ndakorwo ngĩoya nĩ atĩ ona thengia ya thoko gũkorwo ĩgitĩtwo na ĩgathondekwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo atĩ nĩ marenderia handũ wega, nĩ marakorwo magĩteta atĩ kũrĩa matũũra-inĩ kũrĩa mũrĩmi arĩ na kũrĩa maragĩra irio, mabarabara makorwo magĩthondekwo, makorwo makĩandandũrwo nĩguo gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ na thogora marathiĩ ũroka igũrũ wa gũkorwo atĩ ngari ciao nĩ ciathũka kana gwakorwo na thĩna wa miumĩrĩrie ya irio, nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ thogora ĩrĩa irio cigĩkinya thoko-inĩ thogora wacio ndũnakorwo wambatĩrĩte nĩguo kũrĩhĩra thogora ũrĩa mathiĩte na kana ũrĩa ũmakorete barabara-inĩ makiumĩria irio. Macio nĩmo tũrĩ namo kuma kaunti ĩno ya Naikuru, tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra na ndeto ĩno nginyagia hingo ya mambura maya ma kirithimathi ona ũndũ ũmwe na mwaka mwerũ, kũmenya ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na gũikara to gũkũ thoko-inĩ oro ũndũ ũmwe na onjoria a nguo gũkũ thĩinĩ wa taũni ĩno ya Naikuru. Kuma kaunti ĩno ya Naikuru tũtikĩraga ũngĩgũcokia mwena ũngĩ wa studio kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Njogu wa Njoroge, andũ-inĩ ya mũhũri wakwa mbica Kĩgotho wa Mwangi, rĩtwa rĩakwa nĩ wa Ng'ombe wa Maina. Wa Ng'ombe nĩ kũronania ũrarĩ na weekend njega, gĩkeno nĩ kĩronania ũthiũ-inĩ waku, but thank you very very much nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ĩmwe kwa ĩmwe kuma kaunti ya Naikuru. Rĩu tũgũthiĩ nginya kaunti ya Murang'a. Wambui Mwangi wa Wokabi aratũtarĩria mũndũrũme ũmwe nĩ aroragirwo nĩ aikari a Mũkũyũ oro hamwe na airĩtu arĩa mendagia kĩmwĩrĩ mwena ũcio, thutha wa gũtuĩka nĩ aranyitire mũirĩtu ũmwe kĩa hinya na aracoka aramũgera ngero na kũmũrenga ciĩga ciake cia thiri. Ndeto ĩno ya kĩeha Wambui Mwangi wa Wokabi tatũtarĩrie. Wambui, itamenya kana nĩ ũranyamũkĩra wĩ kũrĩa Mũkũyũ kaunti ya Murang'a? Nĩ ngatho Njogu wa Njoroge na nĩ ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete, na mũthenya wa ũmũthĩ Njogu nĩ ndakorwo ngĩkinya gũkũ mwena wa Mũkũyũ nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria. O ta ũrĩa ũĩ nĩ ndĩrambĩte gũthiĩ thabarĩ hanini, no tondũ nĩ ũkĩũĩ niĩ mwarĩ wa Wangobu nderetwo na ndanuko iria ciĩragwo nĩ Kamaru wa Wanjirũ cia mĩtahatũ. Rĩrĩa ndĩrakinyire bũrũri ũcio ndĩrakora indo iria marĩaga na mũno makĩria ndakora nĩ indo ikuongoya. Ndĩraremwo nĩ gũikara kũu na ndĩrakiuga rũgũrũ kana itherero mũciĩ no kuo kwega. Ndarĩkia gũkinya gũkũ gwitũ Metumi Njogu wa Njoroge ndĩrakunyĩrwo kamũhũa ũtukũ wa ira nĩ aikari a itũũra rĩrĩ tũrĩ gwĩtagwo Mũkũyũ. Gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ kaunti ya Murang'a. Maranjĩra mwarĩ wa Wangobu ndeto cia Murang'a citihinyaga, na nĩ mũngĩririkana hau kabere Njogu wa Njoroge nĩ twĩrĩga gũka o itũũra rĩrĩ rĩa Mũkũyũ na tũkaranĩria na airĩtu arĩa meyendagia kĩmwĩrĩ metagwo na Gĩkũyũ kĩega cehũra. Na rĩrĩa twaranĩirie nao Njogu wa Njoroge ngwĩciria nĩ magĩũtarĩirie na ũkĩigua wĩra ũrĩa marutaga, na ũtukũ wa ira nĩ kũragĩire na mũndũrũme ũkũragwo itũũra-inĩ rĩrĩa Mũkũyũ nĩ ũndũ wa kiugo gũkorwo atĩ nĩ arathiĩte akageria gũcema ũmwe wa cehũra acio na ararĩkia kũmũgera ngero. Na ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩire nĩ mũingĩ ũrĩa ũraiyũirwo nĩ matũkũya, o ũndũ ũmwe na airĩtu acio gũkorwo magĩtharĩkĩra mũndũrũme ũyũ na maratuĩka a kũmũraga. Ndĩrenda twaranĩrie nao ĩmwe kwa ĩmwe na ngwambĩrĩria na ũmwe wa airĩtu acio ũrĩa ũratuĩkire wa kũnyarirwo nĩ mũndũrũme ũcio, nĩ tondũ kĩrĩra nĩ ũrathoni Njogu wa Njoroge no ciugo ingĩ nĩ tũgĩethaga ciugo cia gũbatithia ciugo ingĩ. Arũme nĩo tugaga nĩ magĩkoragwo na mũthĩgi wa ithe kanyi. No ririkana nĩ twĩrĩga thibitarĩ kũrĩa Murang'a kũndũ twakorire nake mũndũrũme ũmwe kuma kũrĩa Kamahũha arutĩtwo mũthĩgi wake wa ithe kanyi. No harĩ atumia no tũkiugire nĩ maracerirwo ngurumo ya thabathaba, na mũndũrũme ũcio aragĩkorwo akĩgera ngero nene mũno kũu ngurumo ya thabathaba nĩ tondũ arageragia kũmũrũnga icũrĩ no kũrakĩrema. Ndĩrenda twaranĩrie nake ĩmwe kwa ĩmwe. Mwarĩ wa ithe witũ rũgame na tũkwaria na ciugo bacĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũramenya ciana citũ ciĩ mũciĩ nĩcio tũreta CBC. Ndĩrenda twĩre rĩtwa rĩaku, nĩ atĩa kũrathire na mbere ũratuĩka wa kũgerwo ngero ũkũrora harĩa? Waria na thauti. Ambĩrĩria. Marĩtwa makwa njĩtagwo Nyambura, nĩtwaretwo Nyambura na gwitũ nĩ Kĩrogo. Aya, thiĩ na mbere. Ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ Nyambura,
utuko wa ira wa njira kurari na ngero iragerekire na we mwenyewe ni ndirona nginya we muteme na we munyarire niki kurathire na mbere na mũndũ ũcio nĩarendaga mũndũ ũcio twacemanie nake thaa 7 cia ũtukũ no nĩageragia kũnyita kĩa hinya no niĩ ndiamwendaga no no na gũkũ na thĩ rungu rĩambire akĩharũra no rĩrĩa twang'eng'anaga nake ũtukũ wa thaa 7 ndathiaga toro no ndamwĩtagia matana akanjĩra ndarĩ no nĩtwagegaraga no agĩcoka akĩharũra thĩ na agĩcoka akĩndema ngĩmwĩra na ngĩcoka ngĩmwĩra okorwo ndwĩ na matano niĩ ndigĩtĩkĩra ndiũnyanange mwĩrĩ wakwa rĩu aimbire na kĩna kũhana ta ekũndema ngingo na thĩ Tagarũrũka Wanjiru nĩ ndĩrenda tuonie mwĩroreri wa Kameme TV ndagĩka ĩmwe tu Alfred Maina mũhũri mbica witũ ngwĩciria Njogu wa Njoroge ũngĩrora nĩ ũkuona Garũrũka tu Wanjiru nĩ ũkuona ena kĩrema kĩnene kĩrĩa ararĩkirie gũtemwo na tũtigũgĩtinda ho tondũ ti mbica thaka na ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ mwacokire gũtigana atĩa na mũndũrũme ũyũ nĩgetha tuĩke wa gũka kũragwo itũra-inĩ rĩrĩa Mũkũyũ kuonana mwacokire gũtigana atĩa nake nĩ kũrorire no nĩ twana na mũthenya ũngĩ nĩ kũrorire ũtukũ no ndiamenyire kũrĩa athire ihoya rĩaku nĩ rĩrĩkũ ihoya rĩakwa nĩ Ngai haya ikarathi leke Njogu wa Njoroge twaranĩrie na ũrĩa ũrũgamĩrĩire cehũra arĩa mendagia kĩmwĩrĩ gũkũ Mũrang'a na mũno gũkũ Mũkũyũ etagwo Njeri ngwĩciria twarĩ nake hĩndĩ wengĩ Njeri witũ kuhĩrĩria haha na ngwĩhoyo rĩngĩ tũgerie kunĩra kanua ithĩgĩ tondũ no amenya kũrĩa CBC ire mũciĩ na mwendera mono gũkũ tũtarĩrie Njeri na rĩtwa rĩaku na no wakorwo kĩnjĩra mũno nĩ ũkoretwo kĩarĩria airĩtu aya na kũmonia maũndũ marĩa magũkorwo makĩgitĩra na mũno kũmakania gũthiaga nginya kũrĩa ũkũnjĩrĩte niĩ harĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Gaceri nĩ niĩ ngoragwo ngĩrora cehũra ici cia gũkũ nĩ ndĩmarehagĩra nginya ndawa tau nĩ njĩra kũmarehere ndawa ũyũ nĩ angorire after 2 days akĩnjĩra ũrĩa kĩtwo agĩkĩnyonia kũrĩa ngurumo ya thabathaba gũtirĩ wĩra ndarĩ kĩndũ ndiĩ ndamuonire nyokire na akĩnyonia na ngĩmwatwara na outreach na ngĩmũtwara gwĩ ndagĩtarĩ citũ o ũyũ Wanjiru na agĩthondeko nĩ ndamũheire nginya tigiti wakwa nĩ ndarutire kũmũrĩhĩra na kũmũcokia rĩu Wanjiru wakwa rĩ nĩ mũthondeke ndaigua mũramwĩta Wanjiru arauga etagwo Nyambura etagwo Wanjiru kĩhĩ mawĩra rĩtwa rĩa wĩra rĩu ũyũ nĩ mũthondeke ũmũthĩ nĩ gũtũkwagĩrĩirwo thiĩ borithi na thiĩ thibitarĩ ndĩmwoere P3 rĩu nĩ mwana gũtina mũndũ wa kuoera P3 koguo rĩu agũikara ũguo no nĩ egũthiĩ thibitarĩ athondekwo haya no akorwo kĩnjĩ na ndirenda ũthiĩ ndĩrenda harĩ ũkũrũgama ũrũgame ceni ũtũhe ũhoro ũyũ tondũ nĩ wega twarĩria airĩtu aya nini mũirĩtu ndamũrora ndĩrona mũirĩtu mũnini na akorwo akĩnjĩra athomaga thukuru rĩrĩa aginyire standard 4 akĩgĩa nda agĩtuĩka nĩ agĩa mwana mũnini ũguo na nĩguo ekorire akĩruta wĩra ũyũ tiga gũthiĩ Njeri kuhĩrĩria haha ndĩrenda ũnjĩra atĩ Wanjiru nĩ maragĩria mũno kamakania gũthima mabebe-inĩ nĩkĩ ũkugaga ũhoro wa mabebe-inĩ ndaigua mũkĩaria nginya ũhoro wa bei na kũrĩa ndaigua gĩtarĩria kũrĩ airĩtu angĩ managerwo ngero ta ĩno managerwo ngero airĩtu aingĩ no nĩ ndĩmeraga hatirĩ bata wa gũthima mabebe-inĩ na mũndũ kana gũthi kwa mũndũrũme nyũmba ũkĩmenyaga wĩra ũrĩa ũrutaga gũtirĩ hĩndĩ ũtangĩkua koguo nĩ ndĩmũkanĩtie na ti rĩa mbere na ti rĩa kerĩ ndiũĩ kana rĩa kerĩ nyũmba kana ndakĩrĩ no mũndũrũme angĩthi kwa mũtumia atikorwo na thĩna ndũĩ wĩra ũrĩa arutaga rĩu ũyũ ngakĩmwĩra ta rĩu ona nĩ ahũragwo nĩ ũndũ wa gwĩkĩrĩra mũndũrũme kondomu cigana 2 rĩu koguo airĩtu aya mũrendia please tikagai gũthi mahuti-inĩ rĩu tũngĩamũkorire na kũu mabebe-inĩ oragĩirwo kũu na kũu nĩ kũragĩirwo tata na kũkoragĩrwo Njakiri nĩguo wega nĩ atĩa wega nĩ gũthiĩ na wega rĩ nĩ mũndũ akĩmenya nĩ kũrĩ rũnjini na nĩcio nyũmba iria cikoragwo cicangathĩtwo ci cia kũruta wĩra ũcio na rĩu ihoya rĩaku Njeri tondũ rĩu ũyũ nĩ ahana ũguo na Wanjĩra nĩ mũthũkangie biũ tondũ nĩ ũramuonire ihoya rĩaku rĩ na mũno makĩria kũrĩ airĩtu arĩa makoretwo makĩruta wĩra ũyũ na atumia rĩ nĩ rĩrĩkũ mekwenda meungane wega mwĩungane wega biũ gũkorwo kwĩna kĩama tũnyitane ithuothe ta rĩu nĩ agĩte nginya mbeca cia thibitarĩ by the way onokorwo nĩ mũndũ wanyitwo nĩ kaũndũ tũkaruta mũndũ onokorwo no 50 tũgateithania sawa ĩni
na hihi ndiwe kana ni mukoragwo mukinyarirwo ni thigari kwi hindi turaiguaga mugiteta muno mukoiga riria mwaumira utuku kuruta wira uyu wanyu wa guthi kwiendia kimwiri ni mukoragwo mugicemania na magario maingi muno njerega guka ha ukinjira thigari nao mamunyitaga mundu arenda athie kirai ni uyu ni kuga ati ndiroiga thaa ici ni munyariragwo ni borithi nie riu ni twariria nao this week Tuesday twari nao kwa Stanley Avenue gutika matiko so kunyitwo riu koguo nie njaritie no the akangima anyakianga na guku ni njaritie nao gutire mundu so kunyitwo no kurandaranda mundu haria tegagira aikarage ho no ti kuma haha ugathi haria uguo niko nderirwo mundu haria ategagira agathi ho agaikara hau no ti kuma mwihoko ukaruga ki uhuru oko we wa uhuru ugategera hau uguo manjirire murandaranda ucio gutuma manyitwo na matikage mathaa tiga guthie jeri coka haha ni urathie muno na njogu ta njitikiria njuria jeri hindi ria twirigaine o guku mukuyu ni anjirire ati ni maratumite umwe wao kuria itura ria kahatia ni kundu gutuagwo macani maingi muno ni tondu kuri ginya githii kia macani gia githambo na kuu na kinjira hindi ria matumanire kuu umwe wao ni akorirwo akigothwo kuguru na rubacuro na agituika wa gwaturwo kuguru riu uyu nake ni ungi wacehwo ngurumo ya thabatha ndirenda atwire atiriri hihi bona thitone irakiheanirwo hihi mahotete kugetha kunako kana kwi mbeca jeri kuhiriria haha tatwire horo bona thi mugethete kunako tire bona thi ona kigutire aca gutire kindu tondu thiete mapini na kuu guothe gutire handu ndironire mbeca macani kiri ona mbai tirakorwo na andu riu guthie mapping ni kuga atia jeri mapping guthi kurora iretu ana kuu kuringana ore maikarite nigandi matwarire urigiti gutire riu thaa ici wira utigarire mwena uriku gutire kundu tigarire no Ngai okire na riu jeri utanathie ri tatuhe ciugo cia muico hihi ciegie wira uyu magerio mwana hitukira na ndagika ya muthio uria mungika kuhota kwimenyerera riu wira uyu andu no magireirwo ni ati mundu okonya arathi na kuunja matigai guthie mbembe-ini tondu kutungira mukorire uragito koguo uhoro wa thigari mutigane na thigari tiko sa kumunyita ntwaritie nao no riu uhoro wa guthie mbembe-ini na mundu ati nyundu wa igana kana umugie the soja mundu ethe mundu ukimurugamagira magathi nake agakiriho tondu ni mugugithira eni kuringana uria gugithukuma no kono matano angikuhe mere thi sawa eni aya njogu wa Njoroge ndiye kana wina kiuria ucio etagwo Gaceri na aragia na urume na nikio ngwiraga andu a Murang'a matihakagwo macuru na riria wiguaga akiuga tutianagete thiini wa kaunti ya Murang'a ni gukorwo makorwo meitikitie ati mundu wira uria araruta aurutaga na kinyi etikitie ati uguo niguo abatie gwika na nikio rona mena urume na nimekumira matari na rubutu ona kana rukobe na makauga eni uyu niguo wira uria turutaga na ni turenda tuheo gitio ndirenda muhuri bica witu Alfred Maina akuonie kirindi kiria kiyumiritie haha ungirora ni ukuona andu maumirite kwa uingi muno na ni makorwo tukiaraniria nao na hindi yo tutakwambiriirie magikinjira uria kurathire na mbere no uria andu maratwikire akuragwo amwe ni ndirona makiurira kamera no tikuga ati mundu wothe wi haha ucio niguo wira uria arutaga na koguo ni mekwiyumiritie na njira nene muno kuma utuku hindi ria mundurume ucio aroragirwo muingi wa guku mukuyu urario haha na ni maratigiriire ginya borithi ni matuika guka na ginya ndagika ya muthia kuracoka kugia na nditimurano Njogu wa Njoroge ni tondu borithi ni maratwikire akuhura ginya ndogo muki ni otwitaga tear gas iri ya guthararia muingi uria yumiritie na njira nene muno na hihi itura riri ria mukuyu tondu ni korwo na maundu maingi muno tukehoka ati una ugitiri no uguthie na mbere gukorwo ukivacirirwo ni kuona taru ungeigua Gaceri arakwira mategaga ginya mathaa makananie mathaa moru muno mathaa ma utuku ginya gungigakinya gukia makoragwo mari wira-ini uyu na koguo ni marahoya ati ginya thigari o uguo maramereire ati matigucoka gukorwo makimaikia ngono metikire gukorwo makirumia ciugo ciao uria maramerire ndirenda gucokia mwaro mwena-ini waku Njogu wa Njoroge utangikorwo wina kiuria kigie ndeto ici ciri guku mukuyu ngwiraga kaingi cia Murang'a citihinyaga na citithiraga na tutianangite mwaro ni waku Njogu wa Njoroge kuma guku itura ria mukuyu handu-ini ha muhuri bica witu Alfred Maina wakiigua kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyako horo kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi Wambui Mwangi wa Wokabi na pole kuri Wanjiru ni maria aragerera ni aronekana ona kumaka ni mumaku makiria
Wambui Mwangi wa Wakabi na Alfred Maina, na riboti ĩrĩa Fortune Waweru aranjĩra nĩ riboti ya mũkinyĩra na kĩmako kĩingĩ makĩria, no mwĩhoko witũ atĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Nĩ tũkwamba gũthiĩ o kabirĩki kanini tũgĩcokereria tũgũcera matũũra ma kũrĩa gwa Kũng'ũ thĩinĩ wa Laikipia kana Nyandarua na riboti ingĩ makĩria iria tũgũkorwo tũgĩkũrehera. Nĩ ngatho makĩria, karibu tena, na rĩu tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa kaunti ya Nyandarua harĩa tũracemania na Waithĩra wa Kĩara agĩtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ arutwo arĩa megũkorwo makĩgunĩka na gũteithĩrĩrio na kũingĩra thĩinĩ wa secondary kuma kũrĩ famĩlĩ itarĩ na ũhoti. Waithĩra, tũtarĩrie ũhoro ũyũ ĩmwe kwa ĩmwe kuma gwa Kũng'ũ. Nĩ thengio mũno Njogu wa Njoroge, na ngakĩhoka atĩ weekend yaku ĩrarĩ o njega. Nyambe ngũririkania atĩ na nĩ ũrakĩona thutha wakwa Njogu wa Njoroge ndĩkĩrĩtie mwena ũyũ wa gwa Kũng'ũ na arĩa marakĩmateithĩrĩria na marĩhi maya ma thukuru nĩ kwenda kũmenya kana nĩ mekũhotana kana nĩ megũkorwo ũrĩa ũkũhotana kana ũrĩa ũkũheo full scholarship ĩno mũgũkũ onekana ũhoro wĩgiĩ mĩtambo mwena ũyũ wa Nyandarua nĩ watũrehera gathĩna, no mũira tũkũrora kendore SMS itiganĩte, ona ningĩ arĩa maratũmenyithia atĩ nĩ marĩkĩtie gũkorwo makĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Mary Shicks, asanti sana. Wachira wa Bismart Fashion, thank you very very much. Ona yoroiga ũnyitĩrĩire kũnyitĩrĩra Fortune Waweru, asanti sana. Lynn Isaac, nĩ ngatho makĩria. Ona Ann Kang'ethe Wahiti ũroiga nĩ ũratwamũkĩra kuma rĩa Gĩthũngewa kwa bari ya Hiti, asante sana Apostle Ann Kang'ethe Wahiti. Nĩ ngatho makĩria itekũriganĩrwo nĩ Njũkĩ Kanyingĩ the cowboy, asante sana, God bless you so much. Perikim Hana Mwaniki, nĩ ngatho Waweru fundi wa thitima, Mwaniki wa Hana mũtitigagwo na thutha. Irũngũ Botswana, nĩ ngatho makĩria. O tũgĩthiaga na mbere na gweterera kana mĩtambo ya mũndũ ũgwĩtwo Waithĩra wa Kĩhara nĩ gũkorwo ĩkĩagĩrĩra makĩria. Ona ningĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na wĩra nĩ wĩra na wĩra nĩ wĩra. Ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ndũkanarore wĩra atĩ nĩ ũnyihĩte, kĩrĩa Ngai witũ akũnengera kĩhĩmbĩrie na ũkorwo ũkĩruta wĩra nakĩo, na nĩ ũgũkorwo ũkĩgacĩra. Tũracemania na mwendia wa bagi, nĩwe tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake, na nĩ ndĩrona nĩ arĩkĩtie kũingĩra, manyitanĩire na Wangeci nĩgetha mahote gũkorwo magĩtũtarĩria. Na bagi iria tũreheirwo gũkũ studio nĩ bagi nyingĩ makĩria. Mwĩhoko wakwa nĩ atĩ tokorwo onawe no ũgũre ĩmwe kwa